Nĩ wega Njoroge. Ndongoria muthi Kamau tondu muthi tuli nawe nginya nduguthie ndukoinuka na ihenya. Muthi nguma thaa 2. Okay. Tondu twina mheshimiwa Senator Kamau wa Murango. Wa kuria Kirinyaga arutite wira muthuri ucio muno. Na horo wa urimi ni awendete. Na nginya kurehe mawatho mega muno guka gutariria haha. Meguteithia andu aitu a kuria Kirinyaga na Kirima. Ono mwiri atiriri atuthomithie kuhanda kahua. Kahua kena mbia. Tene kahua ni hindi andu maramunyita kahua. Makahanda thara, makahanda mahuti. Riu kahua kena mbia. Niguo Njoroge ngurie ri migunda ya kuhanda ni ituire. Ndirani ndi handu hanene. No na eka imwe. Ngithi handu eka imwe. Ono mikombole kindu ta miaka 10. Ukuhanda no koro warira. Niguo. Tondu kahua gaitika kindu miaka 3. Ni njirega guthima gwitu haria tungihanda ndakuria ni 40 by 8. Nyandaro no gukure kahua. Ndirauga nyanda ndukio ndi wa micii miingi. Kweli. Haya nitutongorie. Kawari ganero. Ndanyita. Riu ri thengio. Ndu wa 0702. Ni. Riu ri borithi citu tumacokeria ngatho ri na muno ya intelligence ni mararutire wira mwega muno na wira muthaka muno wa kugiria tuhurwo ni itoi. Ithuĩ twĩtoro Tuesday. Nao mathire kuria Kajiado. Magitonya nyumba imwe kuu kuria makorire arume 13 aria mebangaga gutuhura tukiroka kwanjia kwenyerekia. Tukiroka kwanjiriria Ramadhan. Arume 13 mari kuria Kajiado magibanga gutweka toria twekirwo hindi ya Dusit. Hindi ria twahurirwo haha Kianda ni ukuririkana mwaka wa 2019. Na andu iria marari nacio matharaita ni matharaita magiro matharaita maritu muno na mahinya. Marari na mishinga 5 ya AK47 mushinga uyu ururumaga AK nderurumaga uguo 5 marari na pistol iretwo Makarov nene rari na rithathi 24 marari na magazine mukwa wa furufuru furufuru magana matandatu mikwa 20 ya furufuru magana matandatu iyo neta ki neta ceceni ngima ya borithi ati ni mangiraruire bara mathaa maingi muno na ni marari na nguruneti 6 cia guikagia itikagio kuraihu magacoka ni marari na indo cia kwirigita na marakuite mabandage dawa cia kwirigita mathi haro ne tuthie page 4 tondu ni honde toici iratenderio makiria haria turerwo andu acio marakorirwo mari kuria Kajiado ni wira mwega muno urarutirwo ni andu nyendete muno metagwo National Intelligence Service nacio wira wao marafuatira andu acio maramafuata maramakora kuria Kajiado magibanga gutuhura na tungirahurirwo muthenya uyu wa mwanya muno uyu aithiramu na akristiano marambiriria kwenyerekia no twanjie hamwe tiguo aithiramu mena Ramadhan na wa kristiano twina kwenyerekia ndanyita tondu kula chikatirindi na marageria gucaria witagwatia fragments to kapiska information haha na karia na ginya digital ginya no mikoro ne rageretie ginya kuhitha kindu tawo encryption maka miarire mararia nayo ya WhatsApp ri matira cirege ni rarorwo one kumbe ni rarorwo marendaga atiriri matuhure kana makidnap andu nigetha makuwa andu rimetie mbeca toria maneka na nigetha magie ngumo thiini wa thi na nonya marendaga atia marendaga kumihenania ni riri ni Ramadhan it's a Ramadhan operation na andu acio maranyitirwo ri a Kenya ni 10 andu eri a Tanzania na muganda umwe ni andu 13 a Kenya 10 a Tanzania eri na muganda umwe na ruwa megutagirwo toiye kumbe mathomithagirio maundu maya moto ikuria Dadaab refugee camp nikuo itoi jiro imete ikoima Dadaab iko county riko negotiane Marsabit kana Mandera dirishwa makoima Dadaab magaikoroka magoka ginya Kajiado nigetha macokeru maume Kajiado moke gutuhura guko tauni no Ngai ni mwega intelligence ya Kenya thank you gero ria Njoroge tungiagerirwo tukiambiriria kwenyerekia ni gatatu igirari ngero njuru muno no anake acio intelligence mara ene Garissa county anake intelligence mara nyitukia andu aya mehithete kuria county ya Kajiado tuthie page 7 ni ndu wa mathaa andu njeria gutongoria muthi ndongoria mundu mwe tu page kire page 7 okay mundu mwe guthie akahura borithi report wa cifo atene aheo wira wa kuraga mumbunge wa Mathira mundu ucio agathi wabici kwa cifo ogwetwo
Justus Gatheca akamwira nie nĩ ndaheo wĩra wa kũraga mheshimiwa wa Mumbi. Mũndũ ũcio aretwo Joseph Njoroge Werũ na agĩthiĩ akĩra Chifu Gatheca atĩ hena thigari igĩrĩ cia DCI kũrĩa Mathĩra mamũhe wĩra wa kũgera ngero ĩyo. Tũhe ũhoro Njoroge ikarathi hau. Haya auma Chifu ũcio ahe ũhoro rĩ Chifu ndekũrĩa marĩgu ihenya mũno agĩthiĩ nginya kwĩ mheshimiwa wa Mumbi akĩmwĩra mũtongoria ndaigua kaũndũ gatarĩ kega wa Mumbi nake erwo rĩ akĩmenya ndeto ta icio mũndũ akiraga nacio nĩ ũrũmĩrĩre watho akĩguthũka borithi ya Karatina agĩthiĩ akiuga niĩ ndaheo ũhoro atĩ kwĩna njama ya gwĩka atĩa ya kũnjũraga na akĩheo OB number 64 February 12 nĩ mweri ũyũ tũrĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa wa Mumbi aheanire riboti ĩyo rĩ borithi cia gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ kũhĩtũkĩra commander wao ũretwo Abraham Mugambi rĩ makiuga ndeto icio nĩ ithuthurio na ihenya mũno iheo kinya atĩ he mũndũ ũraheo wĩra kũragana rĩ icio ti ndeto cia itherũ ithuthurio na ihenya mũno na nĩ ũkĩ wa Mumbi no nĩ mũmbunge wa Mathĩra na nĩ mũruna wa hakuhĩ ngathĩti kiuga wa President William Ruto. You are very right. Security high level delegation kirekererio kuma Nairobi makiro mathiĩ nginya Mathĩra kwa wa Mumbi moaciwe the family and the village atĩ gũtirĩ jama tebangĩtwo. Haya Chifu ũrĩ ũyũ waheo ũhoro rĩ na mũndũ ũretwo Njoroge wahetwo wĩra wa kũragana rĩ nao makĩrwo ũkai Karatina borithi mũheane ũhoro kwandĩka statement rĩu nĩ haya mathiĩ rĩ wa Mumbi nake agĩtwo rĩu wa Mumbi agĩcamania makwamwe na ũrĩa ũrabangĩte ũrahetwo wĩra wa kũmũraga nĩguo gwacokire gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo identification parade borithi ciothe kĩrwo mai banga ibarĩndi ũrĩa kĩrwo tatuonie nũ ũkũhete wĩra wa kũragana mũndũ ũcio akĩrwo ta thigari igĩrĩ mũthigari ũmwe ũretwo Corporal Richard Bowen na Constable Jesse Mureki both DCI officers Karatina tũ hamwe akiuga aya nĩo mahete wĩra wa kũraga mheshimiwa borithi okay no thigari nĩ njogũ sikĩnja gwĩka sikĩnyita aya erĩ merũ aya merũ ithi matiakeherio ya ndani ingĩrai na hau kandirumu thigari nĩ njogũ mũno sikĩrwo ũyũ atĩrĩrĩ toka ta tũhe ũhoro makĩria ũreretwo atĩa gũkoniĩ kumbe he riboti yahũrĩtwo borithi ya Karatina nĩ mũndũ ũretwo Anne Mũgũre akiuga atĩ sister yake gwĩtwo Beatrice Nyawĩra wa mĩaka 23 nĩ agĩte nĩguo Beatrice Nyawĩra ũyũ wa mĩaka 23 Njoroge rĩ gũcoka kũmenyekana atĩrĩrĩ aikaraga na mũndũrũme ũyũ ũretwo Werũ tũrĩ hamwe kumbe mũndũrũme akoretwo akĩũraga atumia Nyĩrĩ acoka kũhenania atĩ nĩ akomboretwo orage heshimiwa thigari iria igĩrĩ cianyitĩtwo rĩ itiarĩ na mahĩtia acio makĩrekio mundu akoretwo akĩũraga atumia nĩ oragire mũtumia ũngĩ ũretwo Mary Mũrutuni wa mĩaka 28 a mother of 3 kuma na Nyukie eciragia gũka kwĩhithania nĩwona thutha wa gũtigagera Beatrice Nyawĩra ngero rĩ eciragia kwĩhithania na ndeto cia onyita kumbe thigari cikĩrĩ aciorota rĩ nĩciokĩte ikamũnyita igĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mwari wa nyina no ũyũ ĩtiguo no akĩrekio nikio amerera baredi-inĩ rĩ arĩa maratũmĩte nĩ aya no kumbe nĩ mamũnyitĩte agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩrĩkũ kumbe rĩ it became apparent that Mr. Werũ was being creative in trying to escape the ongoing investigation about the murder of Miss Nyawĩra ndagathuthurio kumana na gĩkuũ kĩa Nyawĩra rĩu agoka na maheni mati thigari ici cianyitĩte nĩ ciahete wĩra wa kũraga nĩ tarĩ kama gũkorwo wĩna thigari iria investigation metagwo AO nĩ arakũ investigate ũgeka atĩrĩrĩ nĩgetha mũthigari cio arakũ investigate ũkamũ implicate na cironge nĩgetha anyitwo ikio thĩinĩ nĩ wona thigari cia Kenya nĩ ciahũthĩra ũgĩ ciamenya ũyũ rĩ tarĩu Njoroge rĩ reke ngweka example ka na ndeto ira mwanake ũroragirwo na mbũri kũrĩa tarĩu ko nĩ mũingĩ ũrarĩ hau rĩ ũngĩrahũrire thigari ici
etigwo inyo nenyo muraheanite mbia mwacimu witu ekwate etigwo muingi ko ni muingi no ni wona thigari ni ciuga abai muthi haria kando tuthuthuria makiria na tamakathigari ni cieka wega muno nikio kwira gwatire mundu ngeta guthuthuria ri ni muthigari ni ngihota tondu eciuriria ekuria taru ko ni kungi thigari icio cingambite gutwarwo nginya cikahingurwo thitango ati ni cioraga mundu ati ni afagite kuraga wa mumbi na tiguo kumbe uyu ni tondu ani maramuthuthuria no ndoragite atumia eri kuria Nyeri akaigirira borithi iri tondu taru wa muico wa miaka 10 January he mutumia wakorirwo atetwo haria Karogoto rwiri rwa Karogoto kuria Karatina haya tume hau tuthi page 8 atiri Kamau kogwo hata kwena mundu kogwo uri otengeraga guthita ugikahe ndeto ni mundu ndukanambe gwitikia ucio wenyera guthita abe murikara haria ucio okite guthita mwite nawe uko tuhende to cie muthikiririe ndukanetikie mundu wa mbere urakuhe ndeto ni dana nona haha tondu andu moka mundu agakwira ni ndiratunyo mugunda ni ndirekwo ni hana wathuthurio borithi makwiraga ucio ri tamwira kwireka ndarihirwo mugunda no ko imagine mundu aroka haha keriraga hangeti ni akiriraga ni muno uria tunyitwo mugunda na kumbe niwe mutunyani nikio tamba wanjira kaundu tutingikanirira ha acha tutikana guthuthurio na kou na hongeire thuthura githu tingithuthuria taru andu amaroragire mundu wa tukutuku ri no ndu ucio ni ndakaritie muno kuria Sagana ri matanoraga mundu ucio na ni arakayaga kamera ti weri ona tikaba mangira keire tukutuku iyo kana mori atiriri mwene mburi haha mburi ni cia mwene hau ni gatha kiwe mo confirm kana cia gukiiyo ru no kuraga bathe na andu atukutuku mukondo munyitane pi mutuke kindu kimwe ni muranyarirwo muno tondu na ona nigwenda na nigwiraga watho witu ni ukoragwo wi muru muno kama ungiheo wira go transport umenya mukora taru kama ungirwo ungue igioka nguria wira wako ngua ri watuika mukora naki na nini wira watuika accomplice naki ona mundu wa nduthi gukua muici te kumenya ndangire kugio nikiona uchunguzi wekagwo na nikio ndiroria raia itikire thigari cigeka uchunguzi tutike kuoya sheria mkononi mwetu ni turahitirie muno mundu ucio roragirwo na hau tondu gwa ni bica ni thimu ahuriirwo we akirwa atiriri ndina mburi na ndire na authority ya kumenya kana mburi cia kwana ti ciaku mburi 3 mundu wa miaka 43 ithe wa ciana 3 aratigire ciana horo ucio ndakari nginya na nino nyere tondu nigukorwo na video ri kama nigetha andu mekunye monire mundu othe wakire gibiriti ri mundu wothe tondu ndegwire borithi marataritie undu cio tari mandari aikio Kenya onoko ni gukunya mundu nona gukunya tu oguo mundu cio agirwo uhoro wa wika maundu na emotions na ati ni twara karari must come to an end page 8 Teachers Service Commission tuhende to cijoroge kurojeka ruhonge rwa kwaruteka arutani rwa thirikari ndirwo TSC ri ni rwenda ruheo ciringi bilioni 423 nigetha ruhote kwandika arimu eru 30,36 arimu acio ri na icoke arimu 20 ri 16 yeru na 20 ara meku mandikitwo na njira ya muhohio niyo twitaga tari probation ri mandiko permanent and pensionable tondu twina unyihu wa arimu bururi uyu no unyihu wa arimu fio tari arimu acio 16 ri megutumwo junior and senior schools kuria kwina unyihu utahana nugo ni basi ngandire ndeka na 423 billion nugo decision ni riri ni kiria yo the budget yo the TSC iriu yo the ya mongererwo tondu aya 16 ri mekwenda 7.2 billion na ari age na 20 ko permanent kiria 1.9 billion alimo giri 16 7.2 billion alimo giri 20 tondu TSC tene rahe taru last year rahe 387 billion wenda ciongero cio ke 422 nigetha yongerera cio wanjira akwandikwo eru giri 16 na aria kiria mekwa ati niwe alimo na igana Kenya aria mandikitwo makiria ma alimo giri 400 na mena dependence milioni 1 ari othe marengeririo SHA nona SHA arimu ni aingi arimu ni watheri na ciana ciao kana dependence ao ni ndu oria mathina me maingi kama uri ni ndireciria SHA fragmento wakorwo na SHA teachers SHA civil servant SHA mwalimu akire civil servant tigo ndaiga ni ndu mandikwo guo ya civil servant na raia ucoke ukorwo na SHA Kiambu County SHA oguo fragmento tondu health ni devolved nigetha riri thina woka nduga affect bururi wothe
mitambo yago wari kagwa kwanyu ndikagwe guothe by the way ne point tige tondu riu urathi gakora kundu kumwe urathi kundu ta muranga wekora mundu ri athondekwo wega wathi account ingi itekugweta ningi ndikero ni campaign direka ri wakora gutire yes wathi kiambo gakora ingi ni kwega wathi account ingi wakora ti kwega ona account yotana gwetwa ni tawa mimenya iyo retigira kugweta ni to ni riko thie page 10 tondu gitikia governor wa Nairobi ri aganekere ndiru ma gitege kindiru tondu riri gutire wathanaga na thayo yeah county that humbles titans gakaira Grace Gitahi kega tondu tatutu county that humbles titans county no esuhuraga mundu kuma iguru ikwiraga get down from the high horse. Governor wa mbere etago Evans Kidero mundu wari muthomu muno na mundu wari CEO makabuni manene ari CEO kwa Nation Media Group ari anaruta wira na kabuni retwo Warner Lambert na Smithline Beecham nuri Canada oicio Smithline Beecham no rero kire Nairobi governor ri athire tamu imwe kigete kindiru oima ri no wokire Kidero oima ni Sonko nake ona daninire Sam yake akihagurwo akianjia kuga ati ingato ni deep state the deep state ni ya muigata Sonko uma no waigira negwokire Kananu no ari deputy wake niguo an Kananu ari deputy wake no Kananu nake akigirwo Githugu aya ni hoka Sakaja aroka governor Sakaja nake ahugirio kuhugio riu ginya ni arateithio ni national government riu turerwo niki gitumaga Nairobi ko na thina ou thome na githungu taure kira gitumaga magavana ma Nairobi mahahithio vested interests fight for control of billions in allocations from the national government and development partners, as well as access to billions in own source revenue, have often seen governors become captives of powers that be. Nundu wa mbeca iria ciukaga na riri no agwetega muno atariega muno ti kwi mbeca iria county ya Nairobi ni he mbeca iria nyingi ni thirikari kuri mugayo uria ugagirwo county ciothe ino gacoka gakorwo ni ri mbeca nyingi muno ithukumagira ni own source revenue ni kuri andu angi mendaga gukuria matown na urban centers metagwo partners development partners na ni maheaga mbeca nyingi guku Nairobi uzo ati kama ira ma Nairobi me mbeca nyingi muno matenda ma Nairobi ni matenda manene muno yes riu governor atuikaga captive of powers that be nona toria masenu wa power that be roshine haya undu ucio giturerwo cartels city cartels joroge and political forces town ino nire makatero moru jigwa wathurwo ri mokaga na ithanduku ria bia okero ri wagithinji ri githe ndwagithurwo riu congratulations na karibu ofisi karibu sana kwa ofisi na ithio tukirutaga kuria wira uyu riu wagithinji ni jo no akihuthuria tubeca tuingi hindi ya campaign na ndukireke hekanyamuke hau we gagwicoka cokia mahia Tituka kugeithia tukito kugeithia na go kwira karibu ofisi congratulations na kanyamuga kanikiaga ugicokia ki mahia ma campaign yes. Hii campaign irari ditirari amenoga munene ni uranogire koguo pole sana ni undu wa campaign na karibu kwa ofisi riu jagirie gwikati ade governor urege kimondo weyo tondetikira iyo mondo woya ni waingira mutego-ini wao tondu rihoragwo urituga kugatinirenda guthondeka kamiti ya kuonganagia giko in barrels ukaririkanio mukero ririkana handu haria munene no ririkana mondo eria na rikiro koyo kirio githio kirihaga thire wari nako wagirwo maigate pio mere mathie pio wire andu aku gutigoke mundu atari na appointment andu amuthemba ucio mundu atari na appointment agoke tondu mekunyita migwate ndukaruta wira haya hau kandori atamaka andu amwe a MCAs amwe Nairobi ni maretikira riri ngwataniro no ya uruti wira ya president na Sakaja ni MCA 30 matongoretio ni minority leader Anthony Kirago Kirago ni MCA wako Anthony Kirago ndiwe ni wako MCA acio ni maraugire ni ndamenya ma MCA wega Nairobi niko ona ni Kirago ni ndarigo no wako na no nyande ariuka haha hano abungeri to ruo acio ni MCA 30 haya abunge matongoretio ni TJ Kajwang wa Ruaraka Anthony Oluoch wa Mathare
Felix Odiwuor andũ mamwĩtaga Jalas ono wa Lang'ata na woman representative wa Nairobi etagwo Esther Passaris na angĩ nominated ta senator gwĩtwo Tabitha Mutinda na Karen Nyamu na Hamida Kibwana aya nĩ kĩrĩa nĩ nominated senators Karen Nyamu ndikũrigwo nĩwe na Tabitha Mutinda nĩ ndĩmuonaga gũkũ mitandao-inĩ nĩ wa mitandao marauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũrorwo mũno Nairobi rĩ ti ũteti nĩ ũtungata tondũ Nairobi nĩ nene nĩ andũ aingĩ na ĩna maũndũ maingĩ mũno marahutia andũ aingĩ koguo tweherie siasa maũndũ-inĩ ma Nairobi tũhĩmbĩrie ũtungata kana gũtungatĩra andũ a Nairobi Kĩrago aretetera kaiga atĩrĩrĩ nĩ arahũra andũ arĩa mararegana na agreement ĩno araiga atĩrĩrĩ he criticized those against the bill saying that political disputes risk derailing an opportunity to reposition Nairobi as a globally competitive city. Twere ũguo nĩ kuga atĩa araiga atĩrĩrĩ andũ arĩa marahũra na ũndũ ũrĩ maraiga atĩrĩrĩ gaka nĩ kanya ga gũcokia Nairobi na kũmĩhe riri ya city kana mũciĩ mũnene wa gĩkĩro kĩnene tondũ rĩrĩ Nairobi heagwo ciringi bilioni 50 bilioni 40 annual budget akĩya tũtũ nĩ tũnini kũringana na andũ arĩa raserve atĩ Nairobi kũingĩraga andũ milioni 7 mweri 7 million is a lot of people na 40 billion stigigana nĩ ngwenda mũndũ mwatwĩre Anthony Kĩrago nĩ MCA wako arafu makauga atĩrĩrĩ MCAs a Nairobi rĩ tigai kũrũga mbere ya ndarama githe mũtikũreherwo agreement ĩno bunge-inĩ yanyu mũtigakĩmĩarĩrĩria kuo tondũ nĩ gũtwarwo kuo kiumia gĩkĩ kĩngĩ for scrutiny and approval koguo mũtige kũrũga mbere ya ndarama mũreterere ĩrehwo assembly yanyu mũkaheana mawoni manyu kuo tũthi page 28 ũnjĩria gũtongoria mũthĩ nĩ ũrĩa kũnjĩra nĩguo tũgwĩka nĩguo wĩnyerekia-inĩ mũthĩ ndũkwenda ndĩna maũndũ maingĩ nĩ ngũhe gĩtĩo mũno wa kwĩnyerekia na ngawenda mũno rĩu mweri mũgima andũ tũtigakũrakaria aca nĩ ona wandakaria nĩ ngwota kwĩ handũ page 28 Njoroge rĩ taguthũka ho page 28 nĩ ndeto cia Kiambu rĩ Kiambu nĩ ĩraheo mbia ciringi bilioni 1 na milioni 600 nĩ World Bank Kiambu County na World Bank matianaga mbeca kũndũ gũtarĩ ũtongoria mwega ũngĩkaigua county nĩ ĩraheo mbeca nĩ World Bank umenye county ĩyo nĩ ĩratongorio wega Kiambu governor etagwo Ndagĩtarĩ Kĩmani wa Matangi na abatithĩtio Paulu nĩ mekũnengerwo 1.6 billion rungu rwa mũbango ũretwo Kenya Urban Support Program KUSP andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ KUSP ngwatanĩro na World Bank mbeca icio Njoroge rĩ cioka Kiambu rĩ Ruiru rĩ ĩkwamba neo milioni 480 Ruiru municipality Kikuyu eneo milioni 371 Thika maneo milioni 246 niguo Karuri milioni 190 Juja milioni 152 Kiambu Township milioni 144 na Limuru milioni 79 twamwe nginya hau mbeca icio umenye Kiambu nĩyo yamũkĩra mbeca iria nyingĩ tondũ nĩ mongererwo milioni 300 nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa gavana Kĩmani wa Matangi mbeca icio cigũka gwĩka atĩa Njoroge Governor Kĩmani wa Matangi said the funds will upgrade roads barabara lay cobblestones barabara cithondekwo kwehererio ndoro improve drainage kũrĩa maĩ magĩko mageragĩra install solar street lights ni mataa ma solar na enhance sewer system and support other municipal projects tathikĩrĩria kamwe kĩndũ wa gweta korwo Kiambu ĩngĩraheirwo makĩria ma bilioni 15 korwo nĩ etĩkĩrĩte gũtua taũni ciothe cia Kiambu County cituĩke municipal county municipal town mĩthibarĩ rĩu nĩ ũndũ wa arĩa marĩ mbere ya itũ kũrega kũneana gwĩka arĩa marĩ mbere ya Matangi kũrega gwĩka ũguo rĩ nĩ gwatũma Kiambu lose 15 billion haya tondũ Kiambu ĩna mĩthibarĩ 12 na 6 nĩ ya kuongererwo hamwe nginya hau koguo tũthendi tũu twagĩũka rĩ
andå arä a mera kambuni tondå ici nä cia World Bank ici nä irĩhagwo ici titigagwo na pending bills ici nä irĩhagwo koguo ngo wä na gakambuni no wanjie kå ria maira marekererio rä å thiä tondå nayo World Bank ĩkaga maũndũ tene tondå nona ndacokire ndĩroririe by the way horo wa thoko ĩgĩakwo kana maũndũ macio magĩkwo infrastructure program ĩkagwo atĩa atĩ mokaga nona thoko mũthenya wa thoko magoka tene makamũhũra mbica makĩoyaga record cianyu no mũtiramenya nĩ ciake Hĩrĩa makanjia gũka ninyo nĩ moĩ nĩ nyuĩke mbere haya Kiambu yongererwo milioni 300 tondũ he kaunti imwe citana kinyanĩria ithimi cia World Bank na tondũ Kiambu nĩ yakinyanĩria rĩ ĩrongererwo milioni 300 irehererio arĩa rĩrĩ matakinyanĩirie World Bank ndĩrĩ ungumania kũu mbeca ciao iroragwo kuma ciringi na ti siasa how there is no politics here ũguo Kiambu wins 1.6 billion funding boost kuma kũrĩ World Bank nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa gavana Njoroge tũthiĩ page 22 ira gĩthũra-inĩ kwarokerwo ira no ngathĩti yekĩra karũgano rĩ yakahitha na gũkũ thutha na kũrĩa kĩanda ta mũcibi nĩ ta gakũihũrĩrĩria na gabila ate ira gĩthũrai barabara ĩno ya Thika Super Highway gũtirathiĩkaga gwatinda maandamano harĩa Gĩthũrai market along Thika Super Highway rĩrĩa ahũri biacara marang'ethanagĩra na maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria kũmomorerwo ibanda ciao iria irakĩtwo bara tondũ Kenha raiga Kenha nĩyo ĩramomorire Kenha nĩ Kenya National Highway Authority na maraheanĩte notice ya wiki ĩmwe ũkerwo weherie na waga kweheria nĩ kũmomorwo mwandĩki aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Gĩthũrai gwĩ thoko yakirwo it remains unoccupied makĩrega kũingĩra thoko no andũ aya maratharĩrio nĩ maroria atĩrĩrĩ twatharĩrio tũthiĩ kũ twatharĩrio tũkarĩe kĩ tũgũikara kũ Kenha aratharia nĩguo yararamie bara nĩ stage ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kwa stage nĩ stage na kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa maikaraga Gĩthũrai-rĩ na niĩ ndienda kweria ndeto ĩno Kamau tondũ ndenda kwamba kũmĩmenya wega na njĩra ndikĩru tondũ nĩ ndirikanaga wa matangi gũkĩalokĩtwo andũ maheo sitagwo atĩa na ngĩta nginya MCA haha maheo thoko ya Gĩthũrai koguo nĩ kĩndũ gĩakĩtwo na gĩtiakĩtwo na njĩra ya ngungo nĩ kĩndũ gĩakĩtwo wega na gĩakĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru yakire thoko ĩno ĩtiguo thirikari ya Uhuru nĩgetha andũ mone gwa kwendagĩria kũndũ kwĩna na gĩakwo ya ngoroba nĩgetha ĩkomodĩtie andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka rĩu niĩ ndiũĩ guokire atĩa andũ maraiga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twĩ bara rĩ tũtirĩ na kanya ga kwenderia kũrĩa thĩinĩ nĩkĩo tũrenderia bara no anyita gwacoka gwatuĩka mũhuhu niĩ ndirĩ sure nĩ mũhuhu atĩ kwĩ andũ maheirwo to stall twao makĩendia na magĩkomborithia nĩgetha moke menderie bara na gĩtũmi gĩa gũka bara mwe-rĩ which is okay nĩ ndirĩ na mũndũ ndĩratuĩra atĩ nĩgetha atĩ customer rĩ nĩ aiguaga hinya gũtonya kwambata na kũu thĩinĩ atĩ marona atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo ũrendia kĩndũ rĩ ũtuĩke kwambata kũrĩa ngoroba igũrũ rĩ mũndũ atĩ customer rĩ ndakahinda gakwambata kũ kũrĩa igũrũ so nĩ ndiũĩ problem ĩno ĩngĩcũvwo atĩa tondũ hau ningĩ nĩ herĩga kũgĩa mũtino mũru mũno wa bara no kĩũraga andũ kenda na hathiti gwa karata hangĩ na ha rodiani no arikana rodiani andũ makĩherio bara harĩa rĩrĩ harĩa Shashang'oni hau mbere bas rĩu rĩ kũraigua atĩrĩrĩ despite the chaos twambe tweherie rĩu ũrĩa kũrathiĩ ona kwĩna ngahĩha icio the Gĩthũrai roundabout the residents are welcoming the cleanup andũ a Gĩthũrai-inĩ maramũkĩrire ũndũ ũcio wa gũtheria bara ti ahũri biacara andũ arĩa maikaraga Gĩthũrai tondũ maraiga atĩa the Gĩthũrai roundabout has been chaotic for years hakoretwo handũ hatarĩ na mũbango mĩatuko maingĩ with congestion and matatu chaos putting pedestrians lives at risk mũhatĩkano wa ngari na thia magũrũ it needed fixing nĩ ũndũ ũrabataraga gũthondekwo nĩ wacira ũroiga nĩ mũikari wa kũu no ndĩrona haha rĩrĩ Njoroge andũ nĩ marahetwo notithi ya gũthama no matireciregia Kenha nĩ gũka na ihenya njiguaga ndĩrĩ itherũ yani nĩ merirwo nĩ mũkweherio no matireciregia ũndũ ũcio nĩ wa na ihenya ũguo no nĩ marauga atĩrĩrĩ na haha nĩ wega tũtĩtĩrithie thirikari nĩ ĩrahũthĩria hinya mũingĩ excessive force hinya mũkĩrũku kũmeheria na no andũ aitũ aya no andũ a bũrũri ũyũ nĩ andũ a biacara thirikari rĩrĩa ĩgwĩka ũndũ ta ũyũ rĩ ũkaikahora ndanaiga rĩngĩ ũndũ wĩkwo na mũndũ no na gũkinyanĩria watho ona ũngĩkinyanĩria watho hana atĩa tondũ ndathikĩrĩria njanjĩro ratĩrire kanda kũnyongo no mũthikĩrĩria araigire atĩrĩrĩ njamba ĩraigĩte nĩ caitani ĩrerwo caitani ha twarora andũ caitani aroke aracoka aramwĩra atĩrĩrĩ ona gũtuĩka nĩ ũretĩkĩria mahĩtia maku
undu ati ni gutunyihanyihiria mahinda maigoti ri ithu igoti turari oho nitungiretereire nginya urikie Niguo. Nona araria na mundu arahuthira mundu koguo ni haha andu agithurai ri reke ndige kuheana woni wakwa njuge uria kuri na njuge uria andu maronire tondu naigua kuri maraiga ni marekirega ni mehererio kiria no kwi mundu ringi muturire wake uraharaganiire handu hau so hau ni haritu thirikari riria ikurutithia watho yuke kahora ndikahuthire hinya ucio muingi tareke ndore kana ni twero moci mwakiragwo ni MCA wako ni twandikirwo ni twerwo ni wariri ni wakundu gwitagwo Waithaka Dagoretti South ni moci wa Waithaka good ni gwetha namba ciake nigetha riri no ke tutariria makiri horo wa grimiti ino twarikia na gathitio while a modern market built to accommodate traders remain unoccupied, some vendors vowed to rebuild their stalls. Where will we go? How will we survive? Nonyita igwe nginya gwakitwo thoko ya kwenderia ri maraiga atiriri ona maiga twaho no megucokia stalls ciao hau tondu matina gwa wingi hau ni ho mundu arokaga kona by the Githongori ti municipal ni municipal riu na ndari go by the tutiri kindu tuhetwo niki nduririkana kwanyu tukuria by the way na thank you muna ni mutwandikagira ndumiriri murathi na mbere gutwandikira ndumiriri na nigwenda kuigwa woni waku genuine by the way Kamau na ndu no matwandikire namba itu ya 22488 weheretie emotions ri uhoro cio wa Githurai urona atia either we muikari wa Githurai we muhori wa biashara na we mundu onawe uraiguira kana uracaira uria kurekikire Githurai we wandike ndumiriri yaku genuine ni tukumithoma ogweri tondu ati mundu turatwira hati mundu turatwira okay. Goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda iria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000 migunda itu yothe no ugure no roke gwaka na Mr. Jengari migunda eno ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Na ngikoro we ni ukwenda guikara hakuhi nani no nginya utigane na maundu maku. Safi anyiterire muturire wake no nginya ithwe tuhotane niki gitumire we ukena tukutuku ni Tiam arang'ang'ana gukinya ho ni njitagwo ni Tiam Dalmia na no njeke uria wothe kwenda niki ndireka haha uria ndirakuona ni uguithitio madaraka na ogwacenjia kuragia moritu mangi umenye miraku ya nyumba ino ni mihike tondu waku nginya tene urenda guthie kuu gaconorithio ndikitie kumenya thutha wa gicanjama kia umuthi utire gutugerio ritugagithio Ndingikirireria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na muthuri ucio tondu we ari wakwa. Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki uria o rugano rukoigaga na thuti. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Kamano ndakira ngori akiuria very
kiuria opinionated na kiuria gikwarahura ngoro citu na kirakarie aingi na gikenie aingi na amwe makoro mari neutral anga bũrũri wa Kenya rĩmwe nĩ ũkwenda kumwe kũhũthagĩrwo gĩthũri kũrigana na andũ makinyandĩkĩra atĩ kũndũ kũmwe nĩ gũkwenda gĩthũri tondũ atĩ Kenya rĩ ahe mũndũ wandĩka tinie andĩka iga atĩrĩrĩ Kenya amwe rĩ ona ũngĩtũra ũmeraga ũndũ matingĩka. Haya Njoroge tũrĩtie ngathĩti nĩgetha tũkĩrĩkia ũguo rĩ Mheshimiwa Senator wa Mũrango oke tũmũri ciũria. Haya rĩu kũratuĩka kwĩ ma-governors na ndeto ĩno tũracoka kwĩ deputy wa kerĩ wa bũrũri etagwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua nĩ kuga atĩrĩrĩ na rĩngĩ andũ anga makinyita ũrĩa gũterĩtwo governors atongoria a mwena wa North Eastern rĩ mokaga magatinda gũkũ Nairobi handũ ha mathi magakũria na kwao. Andũ aya Njoroge kuma devolution yoka rĩ nĩ maitĩrĩirwo makĩria maciringi bilioni 500 tika nĩ mwe bilioni nĩ kuga atĩa bilioni nĩ milioni ĩmwe igakinya ngiri no ngĩthiĩ kwao rĩ ndũngĩona na kĩoro gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekĩte na mbeca nĩ maitĩrĩirwo nĩ thirikari na ici nĩ mbia cia bũrũri iria tũrengagwo igoti kũratuĩka makĩte maobici manene magacoka magaka mĩciĩ mĩnene na magacoka magaka maundu ma razzmatazz nitakuga atia opulence maundu ma guikara maisha maiguru maisha manene makariganirwo ni gwaka bara na tikuriganirwo ngucia ni takurega makariganirwo ni kuhe andu o mai magacoka matiraka thibitari thina umwe wa andu aya ni ati magavana maya mwiroreri maikaraga Nairobi matongoragia kwao me Nairobi matongoragia na thimũ nĩ ta andũ arĩa marĩmaga na thimũ he mũndũ aigĩte ng'ombe kwao kana mbũri kwao kana ngũkũ na ngũrwe ahũraga thimũ ndakainũka rĩu amarutaga wĩra na thimũ gavana aya nĩ areke tũmagwete tũrambĩrĩria na wa Lamu County wĩtagwo Issa Timami gavana wa Lamu County ndũkamuona Lamu narĩ gavana mbere agĩcoka akĩhotwo agĩcoka rĩu koguo nĩ kumaroima kiu no tuoe kia Lamu kiu no tuoe Governor Ahmed Abdullahi unu wa kũndũ gwĩtagwo Wajir County na nĩwe chia wa magavana itigwo unu mũnene wa magavana niwe Governor Abdi Guyo wa Isiolo ucio ndakĩrĩ MCA gũkũ Nairobi agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa agĩtuĩka gavana na hĩndĩ ndaga kũhagũrwo no ririkana hĩndĩ aratindĩkĩtwo mũno ara survive arahonokire ciarera Governor wa Mandera etagwo Mohammed Edan na nĩkuo kũratuĩka kwĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno Governor Nadhif Jama unu wa Garissa Governor Mahmoud Ali unu wa kũndũ gwĩtagwo Marsabit Governor Benjamin Choboi unu wa Baringo Governor Jeremia Lomurukai nĩ governor wa Turkana ayo the matindaga town ino ya Nairobi no tũcai na tũmĩcemanio no matikainũka kwao gũthiĩ kuona atĩrĩ tũthiĩ page 5 kũhana atĩa rĩu rĩ governor ũcio chairman wa magavana rĩ Njoroge rĩ ndenda ũthome paragraph rĩrĩ 1 2 3 4 5 6 nĩ aracokeria Rigathi wa Gachagua paragraph 6 tondũ Mheshimiwa wa Gachagua nĩ okire na ndeto atĩ magavana aya mahetwo mbia nyingĩ mũno na ndũkona ũndũ mekĩte kwao ya gatandatũ 1 2 3 4 5 6 yajitie na they also they calling us yajitie na calling us yes calling us all manner of names calling us dirahona 1 2 3 4 5 6 noga maitho mena njereri page 5 yeah de page 6 ni ke4 ni kiongonaga atiriri page 6 igwe calling us all manner of names and saying our territory is underdeveloped as a result of our inability to manage. If you are fired as a government officer selling relief maize, you don't have the moral authority to lecture me about corruption. Shenake tigo tukugete twarie. Haya. Atiriri Kamau tigo gicokio uguo marerwo kwao mati undu mekete. But you see Kamau ingikwira ni urehia ri. Ndogi ukorwo urehia to ni ndehitie. Nwanyita ndogire kunjokeria atiriri atio nawe. Yeni rutolere the fact that ndiragete ko develop to kwari no horo wa kwendirio kwa cia relief na ko irio cia relief ni cia dirio ri where is the evidence thiko isto tikucoka kwa maundu ati just little mundu wetagwo Alio Shokhuri wa kuma Mandera aroiga ihinda inene muno ririo onire governor kwao kwa mwaka mugima akomire Mandera kiumia kimwe tu
mwaka mugima governor araikara gwake 1 week only. 1 week. Kiumia kimwe thiko mugwanja tu kwa mwaka no wa thiko 365 governor aronwo kwa thiko mugwanja tu thiko cio ciothe makona Nairobi na Mombasa. Jorogetika oi governor wa Mandera na Wajir they are described as absentee captain. Mationekaga Ogenda kumona oke guku Nairobi nikuo umakoraga nikuo andu meragwo andu matumagwo Nairobi woe gari kuma Garissa kuma Mandera raia yoke Nairobi mekawe ni hemukawe haha kianda matinda ho makenywa cai na mathiana na ndege mathiana na ndege. Haya ungithie page kiria ni gukora governor page 6 kuria Tana River governor ni agire gukaingira wabici tondu ni ri gatheca ngugi wabici ya tigirwo ekirwo ithito ati ni kuri urogi ati kwina urogi taru ngithio kore atiriri uthio kore atiriri kwina ofisi yake ngeti ona ndire yahingwo na gwicoka gwitigwo ngari imwe igitiganio hau ihana gikorogoco riu governor Thatho Godhana athuru atirwo ni athuri athuri makemwera munene iyo wabici ndukaingire ina ithito ina urogi tamya ndathiaga wabici njigwa indo cia urogi na githungu citwa paraphernalia whatever you call it paraphernalia ma ithito icio ati standard gatheti na nitwiritie kona atiriri miaka 8 mithiru kuma miaka 8 ria koretwo kugwe tamu yake Godhana has hardly operated from the building that your office amid claims that witchcraft or juju was left behind by the former administration. Majuju. Godhana was reportedly advised by elders Ogo Wagweta. Now most of his meetings are held at his residence at Makutano, kilomita 4 kuma outskirts ya Hola County headquarters. Yes. Ndagegira wabici ni akiririo ni athuri. Tondu ginya guoka andu anene kuma thirikari ni tarihinde prime minister Raila Odinga erika guthie former prime minister erika guthie gwake ri matiathire office mathire gwake mucii ku uragwa kuri ikaraga no ne gukire ruma governor aria marutagira wira kwao how page 6 au mwena some county bosses elected to work from within their bases governor aria matomega county atiarutagira wira county governor Patrick Ole Ntutu ucio ni wa Naroko kuma wabici guthi gwake ne ndeka 40 good governor Joshua Irogo arutaga wira aikaraga gwake mucii Kinamba Laikipia West twamwe niguo governor Kiarie Badilisha wa kuria Nyandarua aikaraga gwake mucii Munyeki All Kalau ndenda ikaithano kuma wabici guthi gwake acio maikaraga mucii no ne gukora andu angete ni ma director matinga ikara Nyandarua ate kweheho taru governor wa Laikipia Joshua Kahora Irungu ri agira ati bata gutira agakirwo office tondu gwake ti kuraihu na kuria ikara arutagira wira ati gwaka wabici ya governor ri ti priority tondu gwake kweho no arutagira ikara Kinamba gwake mucii atongenda kumuona tha icio uthi Kinamba na wamukora ingenda kuona governor witu Kiarie Badilisha thie Munyeki ni ndamukora na raiga atiriri Kiarie Badilisha ni gitumikia njikare gukuria ati bata guthi guikara kundu kugireke njikare kuria njikaraga na andu akwa aria turutanete tumenyeranite aruga aciarirwo kou koguo ri hatie bata ucenjia lifestyle maisha make ati macenjie to ne acha Kiarie Badilisha ikaraga na andu njoroge governor ugithi haria karawo nginya tumika tutu nukumukora muna munywe cai nake ni mtu wa watu amezaliwa Nyandarua Timoki riu no akigwa gemokaga Nairobi mena micii minene muno ina swimming pool cia mai mahiu na kwao ni ndege ino kire kwao ni ndege Kiarie ikaraga na andu but what is niki governor thagikara kwao governor basi governor agire guikara hakuhi na kwao tarucio ndaika 40 ni sawa yani Ole Ntutu ona no ndugikara taru tajira atiriri we Mandera na we Nairobi ri ona kungionekaga thina ugigakinya ugakinya rio no na ndege a governor ni maikare kwao ona governor akiambu ikaraga gwake haya tuthie page 8 gwake haria Kibeshiko governor wa Kiambu gwake gwetagwo atene Kibeshiko aikara goko Kiambu Kikuyu ni Kikuyu aikara Kikuyu gwetagwo Kibeshiko kwa ndira Kikuyu aikara Kikuyu eni aikara gwake mucii atongenda kumuona uko riu aya ana guku county ici nego citirirwo bia njoroge inu bilioni 500 tungeneo Gikuyu korathaka tuneo guku gwito bia icio haya chineo tutanyandarwa bilioni 500 neo Badilisha akibadilisha county ni uguo tuthie page 8 page 8 mundu gwitoka maure njoroge kiama kia mawakiri ri ni KLSK ri kana mawakiri muthenya ira ndironire amwe ta wakiri Gekenye wa marora marari na karangi
Marathuranire. Ni marathuranire ira. Na marathurire mundu gwitwo Charles Kanjama. Senior counsel Charles Kanjama no okoro president wa 50 na Kelly wa LSK. Na arashindire arahotire wakiri uretwo Peter Wanyama na vice president outgoing wa kiama kiwetwo Mwaura Kabata na makiria makura 1000 nigetha hote arari na kura 3700 ni horo munene by the way Kamau ni ndiramenyaga ati githurano giki kia president wa LSK ni githurano gikoragwo kinene muno ni githurano gikoragwo kinene muno na kina bata na andu ngine meko makirora mundu gwitwo Kanjama na gwire significance ya kire gwire significance ya LSK turorete githurano nona LSK thini wao ri ni kuri nyamu itago ya cases of public interest andu cio a public interest ri nio mahandaga macira igoti-ini ma kuregana na maundu maria thirikari igikorwo ikienda gwika ringi makomatira twarana na ki na wendi wa muingi koguo LSK ri ni ikoragwo na wira munene muno irutaga chini ya maji matekuonana haya na ndirero atiriri kuria Kimani wa matagikaraga tiku ni kafete ni kafete thengi muno thengi wa radirikania page 12 ri abunge Nairobi ni manyita baru mari yothe uhoro wa thirikari ya county kurutithania wira na thirikari ya bururi riu andu aria magikoma makiraga ri ni meyumiria abunge Nairobi tiga Babu Owino aya angi yothe Njoroge moiga ni sawa tuendelee acio no Babu Owino waregana Babu Owino niwe no wetu acio angi othe ni metekira uhoro uyu MC nao ni mauga atiriri ati ni turahitirie ithwe niki nie twe nawe ira ni twahitirie andu a Nairobi tondu turaugire governor ni ara impeachwo tugo turaugire na niguo gatheti irandikite nie nawe turatenderia ndeto icio ni turahitirie niguo kuratuika Nairobi MCAs dismissed a fresh ploy to impeach Governor Sakaja. Okay. Over the multi-billion deal. Speaker Ken Ng'ondi said. Dito kwekatire tukuga gatheti ile regete ni kwena MC marenda kuhagura governor. Na gatheti ya Friday mweri twedia iga gutire kindu kire gutire ndoto ucio ati icio ne ndeto cia Kamau na Njoroge. Bas. Governor Sakaja ndarahagurwo gutire mubango to ucio. Turakwetete MC uriku wa Ithira wa South B no kora twekete oroka na uhoro etiguo gatheti irandikite riu ninge gwatuka gutire undu tocio MC ya Nairobi matire na mubango wa kuhagura Governor Johnson Arthur Sakaja itago Arthur Johnson Arthur Sakaja governor oraruta wira muno thini wa bururi wa Kenya ti governor ngiro aruta wira ta Sakaja page 28 good haya na ndirikani handu gukurehe kaira mushimo okete page 28 igoti ni retikirie president William Ruto kwendia kana gwika kiria aria marende head marade igoti-ini makienda ati ugo president arenda gutua kambuni cia thirikari ciendio kana ci privatizwo ri kana ciendio icunje imwe kana part imwe cia kiria ri igoti riu ni na rutha rwa gwika uria riu no idea KCC Kenya Pipeline na Kenya Seed Company na KICC nyubeyo tikumendia nitakumeneana nikwendia akiritwo ni kwendia Njoroge ita privatization ni kwendia ni undu mona kwendia with the passion no na passion ti kwendia yothe taru passion sale ni ndatho mara handikitwo passion sale of KPC starting through an initial IPO yo totirakirekirie ira ni uraigirire acha yaguria cia Kenya Pipeline acha ndinaigirira digukuria ru watho ni uramwitikiririe ekioria no rikora tikire tiri Kenya Pipeline IPO ni ku extend for another 3 working days wikarika mundu kwenda kugura shares ya Kenya Pipeline ena nginya Tuesday mweri 24 tareke tucoke page 14 maoni ma mundu maoni ma mundu kiumbe uretwo Mushiri Karanja is a journalist arauga githurano gya 2027 gakorwo rematch when we maundu ma rematch gucokanirwo gatagati ka Ruto na Uhuru 2027 presidential poll will be a rematch between Ruto Uhuru todo ya bere yarire
Ruto na Uhuru rematch nĩ gũcokera tondũ rĩa mbere nĩ yarĩ ĩno ĩrarĩ kuo ĩno ĩrarĩ kuo tondũ gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ Uhuru ndasapotaga Ruto Uhuru asapotaga ũ asapotaga Baba Baba nĩ arahurũkire ahurũkio horo rĩu Uhuru agũsapotio 27 tũtituramenya ngarĩti ũyũ aratwĩra atĩ tondũ nĩ woni wake arauga atĩrĩrĩ nĩ gĩthurano gĩkĩ gĩakorwo nĩ Uhuru ndakarũgama Uhuru ndarĩkirie mĩaka yake 10 akagũkira ndagũthikĩrĩria wega mũno ndageri kwĩyũria atĩrĩrĩ Maraiga nĩ by the ndararũgama Uhuru ndararũgama ndigũcia nĩ ararũgama ona ndangĩtĩkĩrio kũrũgama nĩ watho rĩu no asapotire hi mũndũ ũngĩ nĩho ngũthia ũkũria atĩrĩrĩ ũrona tarĩ Uhuru wa Kenyatta agasapoti nĩgetha 2027 ĩtuĩke rematch yake na Ruto Matiang'i ngĩcirĩria tondũ ndĩrona ta rĩu hena mathĩna merĩ kĩama gĩa Jubilee kĩa Uhuru rĩ kĩra support Matiang'i no Azimio rĩ ĩratua rĩa party leader Kalonzo Is it mixed signal? Rĩu nĩkĩ itarĩ ndĩramenya igua ũyũ ũrĩa aroiga ngũthomera na Gĩthũngũ by orchestrating Gachagua's removal Ruto deepened the wound Ruto nĩ athokirie kĩronda nĩ athigithirie kĩronda Gachagua may have been a political liability but he has proved a loud and costly one atĩ no ndũngĩenda Gachagua nĩ egũgũthĩnia mwenake no wamweheria rĩu ningĩ nĩ mahĩtia manene mũno nĩ thĩna mũkĩru His public protests resemble those of a spoiled child wailing after a deserved whipping, drawing the attention and anger of other parents. Rĩu menyerere atĩ nĩ ta kana kana kahũragwo kehĩtie kahũrwo kehĩtie gakaugĩrĩrie gakiugaga mbu nginya aciari arĩa angĩ magoka makwĩra nĩkĩ mũndũ tondũ ũkĩũraga mwana neighbor magoka makwĩra nĩkĩ akagĩa sympathy ũkĩona ndũtigane na mwana ndũgũkĩũraga mwana nikio hurire mwana ũũ na kumbe mwana ũũ nekĩte atĩa Gachagua rĩ nĩ ta mũthaki nĩ tuge wa team fulani ũsupportaga team fulani he mũthaki ũtangĩenda akorwo agĩthakĩra team ĩrĩa ũtara support Anita ukorwo atĩrĩrĩ ukorwo ndĩrenda akorwo timu-inĩ yanyu no ndũngĩenda athakĩre timu pinzani tondũ athakĩra timu pinzani nĩ mũgũkũrũtũnga haya rĩu rĩ Njoroge rĩ gũkũ nĩũronire running mate nĩ marayumĩria ya andũ arĩa mangĩrũgama na President Ruto kuma Gĩkũyũ-inĩ he ngathĩti ĩrahete andũ acio who are the possible running mates Mheshimiwa Ndindi Nyoro whichever side arĩthie kana egũthiĩ kwa Ruto kana egũthiĩ kwa Gachagua Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata kana egũthiĩ kwa Gachagua kana egũthiĩ kwa Ruto Mheshimiwa George Kariuki mũmbunge wa Ndia GK yes GK yũkĩte wega mũno na ndĩrona ibaũ ciake kũndũ guothe gũkũ Nairobi na Kiambu agĩtwĩra tũgĩe na thabarĩ njega George Kariuki mũmbunge wa Ndia yũkĩte wega mũno is a man to watch koguo wambĩrĩrie Ndindi woka Kang'ata mũmbunge wa Ndia GK governor wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na rĩu Kindiki acio nĩ Agĩkũyũ othe nĩ andũ a kuma Mount Kenya acio kũratuĩka no makorwo me possible ũmwe wao possible running mates makarũgama na President Ruto ndacoka ndĩraigua atĩrĩ njĩra icio kama handũ ndĩrarĩ Kindiki rĩ ndaroera atongoria thimũ kai nĩguo deputy ũyũ wĩkuo rĩ ndaroera atongoria thimũ nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ na ndacoka ningĩ ndĩraigua atĩrĩ ndararũĩrĩra andũ a kũrĩa oimĩte ndararũĩrĩra andũ a kĩrĩma tũmawĩra twĩkũgayanwo handũ akirĩte tũmawĩra tũnene twa maũndũ ma bara twĩkũgayanwo akirĩte nyama ĩrahĩtũka akirĩte Kamau carie mũthuri ũcio onago gũthiĩ gwake rũcinĩ rũmwe no hingũrĩrwo niona nĩcio ikaraga ĩtũrie nginya ciũria icio nditũ nĩcio ikaraga tũmũrie mũnene nĩ waigua atĩ keki ĩragayanwo na ritho rĩa ndĩrerirwo na nĩ he mawĩra manene mũno maraheanirwo maũndũ ma bara akirĩte nyama ĩrahĩtũka ũguo Njoroge akirĩte ĩgathiĩ harĩa na twana twake twĩ harĩa ndangĩtĩria andũ ake hau rĩ acoke ndaramoera thimũ ici nĩ cia kwĩrwo ndaroya thimũ na ndamacokeria message ũnjĩre atĩrĩrĩ mũnene githĩ ndarorete tũtirorete gĩthurano ndararũgama na andũ ao na Njoroge reke ngwĩre ona tondũ andũ maugaga nĩ mũndũ he kũrĩa oimĩte na kũrĩa thirikari-inĩ nĩ tharo no nginya ũtharĩre andũ anyu no nginya ũtetere andũ anyu no nginya ũrũgame na andũ anyu ndũngĩthiĩ harĩa atĩ ũkire wagĩkira atĩa
tumawira we turathie guthie na ndararia ngirwo maira manene muno mabara marathire uyu urakwirire ma director mama uyu urakwirire ri ni ukwira ciathie ku akiri maundu me media-ini mungikirora mutirone marahirwo mawira nyamera hituko uguo kerorera biu ni athi kurio ni ciana cia nyumba ingi wendo ngetie ciana cia nyumba ya nyundo racietiria kindu that's a very good point haya na kwaga kuera andu thimu na kwaga gucokeria atongoria message kwaja central central ni Mount Kenya Njoroge ni ri kundu gitagwo central no yugo oigwa eto Mount Kenya ri ni kuri central Gikuyu Embu Meru ni Mount Kenya Gikuyu Embu na Meru ni Mount Kenya Gikuyu gikaraga central Kirinyaga Muranga Kiambu Nyeri Nyandarua na Laikipia na Naikuru nikio kingi ngetobe turore Gikuyu kuria twatigirwo ni baba Gikuyu na Maito Mumbi. Well, but I also feel ona tukikaga gwe wothe tureka kama uririkane bururi witu kwina kabira kindu makiria ma mirongo ndirarega no ngemi ciumaga ko cimana mucie ngemi Njoroge ciumaga na mucie na yanagiria kayo yes Njoroge tutigukuhe wira munene wa bici nene ucoke utuike ati uguikara hau uguo tutirateithika nayo wa bici. But also remember kama kindu nikio kirarehe mathina maria twina mo maingi ma tigana na maundu macio riu gweno ni Kenya guku ni Afrika gite tutigukuhe Njoroge wikarire hau na tutirateithika na gite kiu ni no nyende gigakorwo na gite ta kiu ri kama uri kana demo iko ka demo kabira ire gikorwo ri tu ugatigirira keki yo ri ni agairwo abi utige mundu yanagiria kayo ajiana kwanyu aca ungeaji nyama ya mondo ungeaji go ni guthukia acha utige guthukia urathukia aria magikaga uguo utige guthukia urathukia akirikio bururi twina mathina maya yanagiria kayo ini atia tundu tugoka tukathi ugu na gatiri wanyu wona tumawira tugoka ugu tukathi gutiri wanyu ono mwoka na kaundu na we wabici take juria kiuria kiorimo tondu na wabici ya muingi take juria na we na hinya. I agree with you but partly gacoka ngeuria atiriri yaria matare na position iteo atiriri ariku nituge atiriri tarugite kia deputy no gikorwo na kafa na mundu umwe tondu ni kabira imwe yo tuge kana igukore mujaru kana igukore mugikuyu ari angi nao ri makonera kanya atiriri Njoroge yanagiria kayo na yangiri maroria nao makona meke makiria moguo ungi ubati gwika hihi nduguikarira gite mwaka uthire na tutirona kirini atia ningenda ingĩũrio korwo nĩ niĩ ndĩna uge ingĩenda atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ angorwo nĩ keki ĩrĩa rĩ rora kama ũrĩa gwĩkaga ona mũndũ mũgĩ ekaga atĩrĩrĩ wĩ mũtongoria ugatinĩria andũ othe bũrũri karoitĩki gaka nĩko rĩu ũikagĩria andũ anyu nĩko ũcokagĩria andũ anyu ona ko kwĩ mataraga no ũgatigĩrĩra mũndũ wothe rĩ nĩigua ũrugarĩ wa gĩtĩ kĩu tondũ rĩu ũngĩmenyeria kaũndũ kau nĩ gegũthũkia bũrũri tondũ nĩ ũkũgaraga na makĩria thirikari nĩ nene Njoroge bũrũri ndũngĩ thirikari nene na itĩ nĩ nyingĩ ona kamwe tũtĩ tũrathire ũguo mundu nĩ rugama mune arugamaga na andu wao kokainũka ku ukainũka ku Njoroge kejitĩkire ukaritaya ri hindo ukaritaya ri ukainũka ku ukaritaya kuma guku ngainuka gwitu ikino etiguo endo kama kora nĩnjũĩ nĩ ũgũsapotwo mũno Kamau nĩ ũndũ wa no ũngĩnjũria in Kenya nĩ twagĩrĩire gũtigagĩrĩra mũndũ wothe nĩ aigua part ya bũrũri wa Kenya nĩgetha rĩrĩ Kamau angorwo nĩ kĩndũ gĩkĩgaywo rĩ tondũ tuge president Rutori gĩtimo Kalenjin angiuga kũhe a Kalenjin tu maũndũ mothe ma Kalenjin nĩo marĩgunĩkaga rĩ mũndũ ũrĩa wĩna gũkũ ĩtagwo Bajuni na gũkũ Lamu rĩ mũndũ ũrĩa mũbora na wĩ kũrĩa rũgongo rwa bũrũri rĩ ndirarega my brother ndirarega no ndirauga atĩrĩrĩ ndirarega mawĩra mau mehe ũrĩa mekagwo atĩ ndirarega no ũririkane atĩrĩrĩ he mũndũ nĩ unaga ritho kũmwe wauna ritho rĩ watho rĩ
watho witu ni mũru ite ici nĩ cia siasa gutire watho ra gukinyira ici nĩ ite political nĩ maũndũ political Okay. ndirauga atiriri wa githĩnji biũ kuaria ma Njoroge uria ndiroiga thikiriria biũ manyama ya hituko guo rorete uguo na ndona cehurira andũ ngwanyu biũ oyai tuti tugathi uguo mumukirite na no mugambo ture ndo warie tu haya no kwaria tu ukauga hacha iyo ri reke ndikirire nie kengire tondu mundu ite ici nĩ cioteti na mundu ngemicumaga na muciĩ ni ndageria kuga riri my own view na no ikorwo view yakwa ri ni njega biũ ni njega ni uraria wega kĩbũrũri no riri tutanoka bũrũri ri twanjagia muciĩ tugoka itura etiguo tugoka rũrĩrĩ tugoka bũrũri etiguo tutianjagia maũndũ mothe harĩa muciĩ nduke ũkĩinuaga andũ ũkĩinuaga nona koburi maũndũ nĩ mekirwo na njĩra ya mũtaratara mwega kuma kĩanjĩrĩria mathĩna marĩa maingĩ twĩna mo matingĩrĩ kuo mathĩna maingĩ marĩa twĩna mo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kaũrũko gaka mwene rĩu ũkora atĩrĩrĩ nĩkĩo ũrona nginya gĩthurano gitũ gĩkagwo gĩthurano gĩtarĩ gĩthurano kĩa emotions nĩ ũrathikĩrĩria Moses Kuria hĩndĩ arokĩte gũkũ mũno ta thiĩ ũthikĩrĩrie rĩngĩ nĩ ũkũigua kaũndũ aroigire ndakũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ndaigana gĩtĩo kĩnene mũno atĩrĩrĩ ndĩraiga gũtiga koguo gwĩkagwo no reke angoo nĩ mawĩra macio ma thirikari kana kĩrĩa rĩ maheo mũndũ ũrĩa ndicavĩte ti mũndũ ũrĩa wa kũndũ kũna kana mũndũ wa ũĩnang'ania Kamau hakwa and I stand corrected and I stand guided tumawatho tumwe nĩ twakũhinyĩrĩria rĩngĩ it's okay it will not be popular what I'm saying is not popular and ndĩrĩga nyendwo but that's the truth wewe nyarekia-inĩ ndi nyarekia-inĩ but I will stand with the truth truth yeruo na truth ikĩtio ũguo ndikoragwo popular no yakinya hĩndĩ ĩrĩa gakinya truth yoneke truth rĩ nika people will understand what I'm saying and tũngĩenda gũcenjia bũrũri witũ nĩ tũkorwo atĩ bũrũri witũ mũndũ wothe wa kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩgue nĩ mũndũ wa Kenya na aigue atĩrĩrĩ no access kĩndũ gĩothe gĩa bũrũri wa Kenya ategũkorwo atĩ nĩoĩ mũndũ kana nĩ wa kabirana thengio Njoroge reke twamũkĩre mwecimu wa Kamau wa Mũrango na umenya ni wale dakika 5 hatuna thina mwambie na Kiswahili kwanza umsabahi tugũcitindĩkana harĩa kwanza umsabahi rĩu kumwĩra ene mwĩrore rĩ tũracoka asante